Giikaro gĩa kerĩ kĩa mbunge ya seneti gĩgũkorwo na mũtukanio wa mwanya wa ateti arĩa marĩ marĩtwa manene na uge mũnene na ateti ethĩ arĩa matoboketie magũrũ mao ũteti-inĩ wa gĩbũrũri rita rĩa mbere, amwe ao marĩ na thoni cia gũkũrĩrwo maitho nĩ kamera nyingĩ rita rĩmwe. That's what I've been longing for, to be sworn in, and I think it will be my exciting moment. But I know it will still be anxious because it's the first time I'm doing this, and every time you're doing something for the first time, you don't know how it will go. You just become anxious. You know, we started the Senate from a mere concept on paper, on the Constitution. We made it a house. In fact, the fact that there's so much interest in the Senate tells you it should be one indicator of my good performance, that I have made the house attractive. Amemba 67, 47 marĩa gũthurwo, 20 marĩa gũthukio, aramithi othe matinda magĩtemania maratathi mao nĩguo magatarwo gĩathĩ-inĩ kĩa mbere kĩa mbunge ya kerĩ ya seneti. Mũthenya wa aramithi na arĩa marenda gũtongoria seneti mauma ihenya-inĩ rĩa kũhoya kura kuma kũrĩ spika wa ihinda rĩrĩ ekwe ethuro mũteti Fara Maalim o nginyagia ũrĩa warĩ seneta wa Migori Wilfred Machage, othe moima na mĩcemanio ya ũthiũ gwa ũthiũ nao seneta ũrĩ mũbango ũrĩa maronekana makĩiyũkia wa kwĩgwatĩra ũhotani. It's a matter of familiarity, it's a matter of performance, if it's a matter of trust, this is one man anybody in that Senate can trust. People won't change, okay? If there were governors and they failed and people have not selected them back, that means they have failed in their duties. No ndwa gĩthomo kĩu gĩakwa gũtigĩra mũbira ũkorwo koti-inĩ ya senators nĩgetha mahe kure mũthenya wa rũciu ngorwo ngĩmarũgamĩrĩra na ngĩmatongoria thĩinĩ wa senate nĩgetha tũkinyanĩrie ciĩranĩro iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩra andũ mĩaka yothe ĩkoretwo ĩkuo. Kĩama kĩa Jubilee nĩ ũritũ wa namba ũrĩa kĩnaguo mbunge-inĩ ya senate kĩrĩgĩrĩirwo kũiyũkia iturwa ciothe, ona gũtuĩka arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ kuma mwena wa mũng'ethanĩro maroria senate ĩtĩkĩre mũng'ethanĩro ũtongorie mbunge ĩno nĩguo Jubilee yayũkia ũtongoria wa kamĩtĩ cia senate gũkorwo na ũigananu wa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya mbunge ĩno. What we want is a speaker who is emphatic, a speaker who can run the affairs of a senate in a manner which is acceptable to all. Muthenya wa rũciũ mĩrango ya mbunge cierĩ yahingũrwo kũrĩ arĩa marahotanire rigakorwo rĩrĩ igongona rĩa gũkũngũĩra na gũkindĩra ũhotani wao. No gĩbarũa kĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte magĩthondekera ithenya rĩa mwanya history-inĩ ya bũrũri wa Kenya na ikĩro cia mawatho iria megũtũthondekera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.